kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinya, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekotu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinya, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinya, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.
agĩtuĩka mũtongoria kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina riri wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na Jesu ni andeithĩtie na akamenyerera. We watinda atia kuria watinda. Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani iguru ria maundu mothe. Mwino rwimbo ateithirie akiuga atiriri, iguru ria maundu mothe ni tuwi wi Ngai. Iguru ria mikire yothe ya maundu ni tuwi wi Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha. Bwana asifiwe sana. Tobe tuingire guku nĩgetha tũhote kũmenya kũrĩa tũrĩ, tũtikae gũte raini. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tũĩ wĩ Ngai. We nawe watinda atĩa?
nĩ ũmenyete ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũthamaki wa kũmenyererwo rũcinĩ, hwainĩ, ranji, mathaa mothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩmenyete ũthamaki wa Ngai witũ nĩ wa kũmenyererwo na nĩ wa gwĩtigĩrwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkamenya twĩkuo nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũkamenya twĩkuo nĩgetha tũtĩithie Ngai ũrĩa watwĩtire na agĩtwamũra, na ngamenya ũthingu wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ njũĩ wĩ mũtheru, nĩkĩo ũtũgomithanĩtie haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩ wega gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kiugo gĩtacenjagia na nĩ kiugo gĩtagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega ũrĩa Ngai witũ abangĩte. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gwĩtigĩrwo mũno nĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona. Igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Rĩrĩa ũraitire thakame mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Honokia andũ aku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Wĩ mwĩhokeku Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwainĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru agĩtũthomithia na agĩtũruta maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhe roho wa ũũgĩ na roho ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Taria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩĩtĩkia wĩ Ngai na ngĩĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Maũndũ mothe marĩa tũkwaria reke makũgocithie we Ngai na magũteithie, na wega waku ũtũigane. Nĩ tũnyitanĩire na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona angĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwĩhokeku. Tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, tũtungate maũndũ-inĩ mothe, na hinya na ũnene waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu
Haleluya. Mwathani arogocwo. Tikahumbwo kanua na ihaki. Irai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga Ngai ũrĩa twendete nĩ mwaki na nĩ Ngai wakaga. Nĩ mwaki. Marĩtwa macio mothe nĩ make. No akorwo mwaki, no akorwo mwaki. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na internet ĩno ĩna tũmaũndũ twayo, no ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai atũhotanĩre. Nĩ njũĩ nĩ watinda biũ ũguo wanjĩra haha ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda no ũtugi wa Ngai. Kũrĩa twatinda kũndũ gũtiganĩte, kũndũ kũngĩ ũrakarĩte, kũndũ kũngĩ ũkenete, no macio mothe rĩ tũmaneanaga kũrĩ Mwathani. Rĩngĩ nĩ tũkenaga mũno, rĩngĩ tũkarakara mũno, rĩngĩ tũkaigua ũru mũno, kũngĩ tũkaigua wega mũno, na tũrĩ o rũgendo-inĩ. No ndũgagĩtinde ũkuĩte maũndũ nĩguo ngwĩraga, tondũ watinda ũkuĩte marakara ũgũkoma namo na wamathogithia riũa ningĩ nĩ ũru. Wĩna gĩkeno cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Na tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũkĩnyitanĩrania hamwe nawe na Milka Kariuki na Jethero nĩo tũrĩ nao mwena wa studio. Milka arĩ mwena wa gũtaũra na ciĩko na Jethero ndakĩrĩ kũrĩa studio. O mũndũ atinda kũndũ gwake, o mũndũ atinda kũndũ gũtiganĩte. Angĩkorwo ithuĩ twĩ studio na twatinda cikaro itiganĩte tũtinatindania, na mũndũ arĩ o maũndũ marĩa acemanĩrie namo, o nawe ũrĩ na maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ona ũngĩkorwo watinda maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ-inĩ moru magũkũrakaria, ĩra Ngai nĩ thengio tondũ wĩna ihinda. Ngũririkanagia ũhoro wa ndagĩka na ithaa rĩu ũhetwo nĩ Mwathani. Kera tu Ngai nĩ thengio, onokorwo gũtinatuka ũrĩa ngũbangĩte, we Ngai wĩ mwagĩrĩru. Onokorwo nĩ ndakarire, Ngai we wĩ mũtugi. Onakorwo ndinakena, Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngumagarĩte thiĩ ngethe, ndinona. Ngai ũrote ona ũrwo kumio. Nawe wĩ mũndũ mũũgĩ nĩ ũraririkana wega ndũraninĩte gakima ka hwaĩ, ndũraninĩte tũthũkũma twa hwaĩ, ũguo wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai na nĩtũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũgakinya thĩinĩ wa chapter 9 na tũkamĩrĩkia. Na rĩu nĩtũrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Na twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Tũracoka ithuĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Ezekieli na tũrathoma reference ya kũguũrĩrio 10. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwendaga twathoma kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, tũingĩre ningĩ thĩinĩ wa reference ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9. Ngwĩciria nĩtwanyitanĩra na tũkwamba gũthoma Atũmwo raini ya mbere, tũcoke o hau tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 9. Okay, no twambĩrĩrie yothe, no tũngĩambĩrĩria kamũra-inĩ ka 4 nĩtũkũnyita wega. Na tũingĩ tũmĩra-inĩ 3 no twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wega ũkĩoe karamu gaku na karatathi gaku, na ibuku rĩaku nĩgetha ũkĩandĩke. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ
ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nĩndamenya na gũkũ gwitũ kwĩna gathĩna ka internet, nĩ rathiĩ gakorwo ĩthĩ mũno, ũguo mũtikamake, ndũkone tarĩ mwena wanyu. Tũkũng'ang'ana nayo ũguo, no nĩ gwĩkwo recording. Kũrĩa ngwĩciria nĩ record nĩgetha ĩngĩkate no icokerwo baadaye, gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ. Mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ, na maandĩko maroiga ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa atũmwo kenda. Tũingĩre thĩinĩ wa atũmwo kenda. Twĩcirie ũhoro wa mũraika ũrĩa woimĩrĩire mũthuri wetagwo Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa atũmwo kenda, no hau thutha hanini, na Ngai nĩ egũgũteithia. Atũmwo kenda. Na no ibuku tũthomete, no rĩu tũrarĩthoma twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, reference ya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Atũmwo kenda kamũra-inĩ ka mbere. Karibu Gladys Wairimu, kũrehe tũmaĩ. Ngai akũrathime. Nĩkũgeithia andũ a Ngai. Kora kenda kũra. Thengio kũndehera tũmaĩ. Nĩmakuona kwanja mona nginya wĩna uniform na thogithi kĩrĩa cia hoiki. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Paũlũ, no twambe tũmwĩte Saũlũ nginya tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. No ũyũ mũraika wake rĩ, okĩte kũmwĩta. Na nĩho ndakwĩrire nĩ tũgwĩciria, nĩ tũrĩthiaga tũgakinya andũ tũgeciria ũhoro wa araika. Araika aya metanaga rĩ, no matũmagwo moke magere ngero. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa atũmwo kenda, nĩ njũĩ nĩ wakinya hau, na nĩ tũkwandĩkĩrwo harĩa namba cia gũtara nĩ andũ arĩa tũrĩ nao ũhoro-inĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Na ibuku rĩrĩ no twage gũthoma rĩothe rĩa atũmwo kenda, tũthome nginya harĩa tũkũigua nĩ twaiganĩra ũhoro ũcio wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Saũlũ. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga, akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Nĩthekaga mũno mũno ingĩciria ũhoro wa mũtungatĩre wa Paũlũ. No menye kuma atũmwo ĩmwe nginya haha kenda, na ũnjĩre atũmwo nĩ ibuku rĩa kaigana kuma harĩ Mathayo, nĩ ibuku rĩa kaigana harĩ New Testament. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ekũndeithia. No nĩ ngenaga ngĩthoma ibuku rĩrĩ haha atũmwo kenda, atĩ ngaigua nginya na hĩndĩ ĩyo Saũlũ no atũire agirĩkaga, akiugaga arutwo a Mwathani moragwo.
na nĩ amenyaga arutwo a Mwathani no moragirwo nĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ amenyaga athĩnjĩri Ngai matiguanaga na kiugo kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ibuku rĩa 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũgaya New Testament, na New Testament ĩna mabuku maigana? New Testament ĩna buku cigana? Tigana rĩu ikuongererwo nĩ Mũroma na ingĩ irutarutwo New Testament ĩna buku cigana? Tondũ nĩ kwenda tũmĩgaye na icunjĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩmĩgaya nĩ tũrĩmenyaga gĩcunjĩ kĩa mbere gĩkuĩte mabuku maigana ũna, gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkuĩte mabuku maigana ũna, gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkuĩte mabuku maigana ũna. Na gĩcunjĩ kĩa mbere, ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana nĩ ta ibuku rĩa kĩambĩrĩria, mabuku marĩa 5 ma Musa. Na andũ a Ngai mũtigakorwo nĩ gũtara mũratara, ĩna mabuku maigana? Nĩ ndona mũgĩtara, nĩ ndona Njoki Rahabu agĩtarana na Ellen Wambui. Andũ acio mũratara Ngai mũtige gũtara, kinyiai hau, tondũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo mũtwe. Danieli mũciri 21. Haya, Old Testament ĩna mabuku maigana? Bwana asifiwe sana. Nancy Nyambura 27. Ona Danieli mũciri ndĩramenya nĩ kũhĩtia wanu akĩandĩka narua, andĩka 21. Tũkũrũmĩrĩra aya me haha andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nyandĩkĩra Old Testament ĩna mabuku maigana ũna, New Testament ĩna mabuku maigana ũna, nĩgetha tũtaranĩrie ũrĩa tũtaranagĩria, no tige kũiya ibuku, tige gwĩka atĩ, tige kũrora gũtarana haha ũguo ngamba-inĩ. Tondũ no mũguũrĩtie mũno mũcokete ngamba-inĩ gũtara. Ndamuona mũcokete ihenya mũno, nĩgetha tũhote kũmenya tũkũgaya New Testament icunjĩ cigana na gĩtũmi nĩkĩ. Tũkũgaya Old Testament na icunjĩ cigana na gĩtũmi nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wandĩke Old Testament nĩ mabuku 46, New Testament nĩ mabuku 66. Wandĩke ũguo Old, New. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na mũtikongerere marĩa mongereirwo, nĩ wega gũikara na kĩrĩkanĩro ũrĩa gĩtariĩ. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakũria ibuku rĩa tũmwo nĩ rĩa kaigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũmenya tũkũrĩkia gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Military 27 na 39. Twĩre atĩrĩrĩ, military New Testament ĩna 27, Old Testament ĩna 39. Okay. Ngai amũrathime kamũira mũcokie tareke ngorero ndĩmũthomeire haha. No rĩrĩ, ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Nĩ agirĩkaga nĩ arutwo a Mwathani moragwo. Agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Athiĩ gwĩka atĩa? Athiĩ kũhoya rũtha, na athiĩ kũhoya marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha arutwo a Mwathani mathiĩ na mbere na kũragwo. Nĩgetha arutwo a Jesu Kristo
mathie na mbere na kũragwo. Na nĩtũkũmenya wega na nĩtũgũtuĩria wega hĩndĩ ĩno rĩ nĩ arutwo arĩkũ moragagwo, nĩ atumwo arĩkũ moragagwo, tondũ nĩathiĩ nĩetia athĩnjĩri Ngai marũa, nĩarakara, nĩaroiga mathie na mbere na kũragwo, nĩathiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩakorwo agĩgĩtia marũa, na marũa maya aretia, na nĩtũthomete ũhoro ngwĩciria nĩũkũririkana. Marũa maya aretia rĩ, arenda matware kũrĩ ciama-inĩ cia mathunagogi, na thunagogi ici rĩ kũrĩ wĩra Jesũ arutire kuo mwega. Na kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie thunagogi, hekalu, ndakũrĩtie atĩa ũhoro wa thunagogi na ũhoro wa nĩnjũĩ nĩũkũririkana. Akĩmũhoya marũa athiĩ namo kũrĩ ciama cia thunagogi cia kũrĩa Dameski, nĩgetha atĩ angĩona andũ marĩ a njĩra ĩyo, arũme kana andũ anja, amatware Jerusalemu marĩohe. Nĩwona roho ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ gwĩtwo Saũlũ, ndirenda wambe ũmwĩte Paũlũ. Bwana asifiwe sana. Ũnyite mbara ĩrĩa Saũlũ enayo na kanitha, na nĩarenda rĩrĩ kũnyita arutwo aya a Mwathani, nĩgetha matware Jerusalemu marĩohe. Na ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa reference-inĩ ya kũguũrĩrio 10, ũguo ndũkone ta tũtete raini kana tũtumĩte reri-inĩ, tũrĩ o reri-inĩ, tondũ nĩ harĩ handũ ndĩrenda tũkinye haha haraika. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga akĩmũhoya marũa athiĩ namo kũrĩ ciama cia thunagogi cia kũrĩa Dameski, nĩgetha atĩ angĩona andũ marĩ a njĩra ĩyo, arũme kana andũ anja, amatware Jerusalemu marĩohe. Hĩndĩ ĩyo nũ? Nĩ Saũlũ. Na maratwarwo marĩohe nĩkĩ? Arutwo aya Mwathani. Na andũ aya marohwo nĩkĩ? Marĩ arũme kana andũ anja? Marenda gũtwarwo Jerusalemu marĩohe nĩkĩ? Magacirithio nĩ ũhoro wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paũlũ, tena tũtikambe kũmwĩta Paũlũ, nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ, tondũ ndagĩka-inĩ ĩno Saũlũ rĩ nĩ mũragani, ndagĩka-inĩ ĩno Saũlũ rĩ nĩ mũiti wa thakame, ndagĩka-inĩ ĩno Saũlũ rĩ arahũthĩrwo ta kĩmaramari nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩgetha akorage andũ arĩa ete na arĩa aitĩrĩrie maguta na arĩa marĩa mwena wa Ngai. Ũguo rĩ hinya wa daimono rĩ wĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Saũlũ. Hinya wa Saitani rĩ wĩ mũthuri-inĩ ũyũ gwĩtwo Saũlũ. Nyũmba yake rĩ, okorwo nĩ arĩ na mũthuri na mũtumia rĩ, ona gũtuĩka arĩ divorce rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, kĩrĩa ehumbaga rĩ nĩ roho ũyũ wa ũiru, nĩ roho ũyũ wa kũnyita hoi Ngai, makanyitwo magahoerwo rũtha, magathiĩ kũrĩa Jerusalemu marĩohe na mĩnyororo, mohagwo kĩoho kĩũru mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatatũ harĩa ndĩrenda twambĩrĩrie ũhoro witũ wega. Na arĩ njĩra agĩthiĩ rĩ, agĩkorwo akuhĩrĩirie Dameski, na rĩrĩ ũtheri ũkiuma igũrũ, o rĩmwe ũkĩmwarĩra mĩena yothe. Nĩtũthomete ũhoro wa nyamũ iria i muoyo, na tũgathoma ũhoro wa mathagu macio, ũrĩa mathagu macio ma mbarara rĩ marigicagĩria nyamũ icio mĩena yothe.
Bwana asifiwe sana. Utheri ukimwarira ona akiakuhiriirie kuria Dameski, na riri utheri ukiuma iguru o rimwe ukimwarira miena yothe. Hau unyite muno. Bwana asifiwe sana. Kamuri-ini gaka na ikoiga atiriri atumwo kenda-inya, nake akigwa thi, na agwithio thi niki Saulu, agwithio thi ni tondu wa utheri uyu. Agicoka akigua mugambo uyu uraiguo nu thiini wa kuguuririo, uraiguo ni Johana. Ngĩigua mugambo, ngiona, nĩngĩigua kuguuririo, nĩngĩigua na ngiona. Bwana asifiwe sana. Akĩigua mugambo wa mwariria ukimuria atiri, Saulu, Saulu, unyariraga niki ndi hau mugambo-ini. Bwana asifiwe sana. Nake akiuria, we ni weu Mwathani? Nake akiuga, ni Jesu uria unyariraga. No riri ukira utonye itura riria na ni urirwo uria wagirirwo ni gwika. Bwana asifiwe sana. Nao andu aria matwaranaga nake makirugama makirite ki ni uria maiguire mugambo, no matigana kuona mundu. Kamura-ini ga kanana. Nake Saulu agiukira akirugama, na hingura maitho ndaigana kuona ona hanini. Agithii anyititwo guoko ni andu, agitwarwo nio Dameski. Agikara mithenya 3 atekuona ona atekuria kana akanyua kindu. Bwana asifiwe sana. Haya, kamura-ini ga 10. Na riri ni kwari murutwo umwe kuu Dameski wetagwo Anania. O arutwo aya guthia kuraga, no mena deliverance yake. Arutwo aya guthia kugera ngero, athinjiri Ngai ye kwendaga kunuha andu a Ngai nao, no mena deliverance yake moko-ini mao. Haya, na riri ni kwari murutwo umwe kuu Dameski wetagwo Anania. Nake Mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiri, Anania. Nake akimucokeria, ni uyu Mwathani. Gwiciria ni turatwarana. Kamura-ini ga 11. Nake Mwathani akimwira atiri, ukira uthie ukinye njira iria yitagwo njira nungaru, utwirie kwa Judasi mundu witagwo Saulu wa kuria Tariso, tondu riri ni kuhoya arahoya Ngai. Riu mundu ni aiguire mugambo, na ni waigua ekwa muthuri witagwo Judasi. Ngai witu ni mwihokeku muno, na ni utungata muhithe muno, no tungata wina ruo muno waikurukira mundu gwitwo Saulu. Na andu mamuma thutha, mona mundu uyu arari kimaramari, mundu uyu arari mundu mwaganu, mundu uyu arari mundu mwihia, na riu ni agaruruka. Bwana asifiwe sana. Na ambiriria kuhoya o kuhoya. Maandiko makoiga ati thiini wa kamura-ini ga 12, na nionete mundu ugwitwo Anania atonya amuigirira moko nigetha acoke kuona. Uguo utheri uyu ni wahingiite mundu ugwitwo Saulu maitho. Nowe Anania, kamura-ini ga 13, akimucokeria atiri, Mwathani, ni njiguite na andu aingi ngumo ya mundu ucio uria maundu moru maingihite maria aneka andu aku amure kuria Jerusalemu. Ni mundu ugwitwo Anania racokia uhoro kuri Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mundu ni ungenagia muno
wa mundu gwitwo Anania agicokia uhoro kuri Ngai, nie na nie Mwathani ri ni njiguite ngumo ya mundu uyu na ngaigua uria anyaririte andu aku amure kuria Jerusalemu. Ni njiguite ngumo ya mundu uguo, na ntakuga Anania ihinda riri ni ikaraga agitigagira mundu gwitwo Saulu. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 14 na ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩguo ohithie arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku makĩhoya. Saulu nĩ ahetwo wathani na akaheo hinya, no cio nĩ mũgambo wa Anania. Anania akĩra Ngai kana akĩra Jehova kana akĩhoya akiuga ciugo ici atĩ gũkũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahetwo wathani, na ahetwo wathani no nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩguo ohithie arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku makĩhoya. Kathĩnjĩri Ngai aya mahoyaga ki? Nĩ ũĩ ũmũthĩ ũyũ athĩnjĩri matiendaga gũkĩrwo, atungatĩri matiendaga gũkĩrwo. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ wa Saũlũ, ũguo ti akũre, mendaga gũtuĩka nĩo, matirĩ marakũrwo. Ũguo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ wa kũraga, nĩ wa kũnina, nĩ wa kũnũha. Na mũtungatĩri angĩrora ũguo nĩ ta wĩna kĩheo kĩnene kũmũkĩra, nĩ ekũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku handũ ha kũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũhoro mũritũ nĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ harĩa agũire thĩ, na igua mũgambo wa mwarĩria, na mũgambo ũyũ wa mwĩta rĩtwa rĩake ũtekũhĩtia, na wa mũria ciũria nditũ ũnyariraga nĩkĩ. Akĩrwo ũkĩra, tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũnyariraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa maandĩko kũgũrĩrio 10 ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga-mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Ũyũ nĩ mũraika woka kũrĩkĩrĩria wĩra, no ũyũ nĩ mũraika wa kwambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai atũhe ũũgĩ. Nĩ araika arĩkũ mokaga rĩrĩa tũrambĩrĩria wĩra? Nĩ araika arĩkũ mokaga rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria wĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anania akĩambĩrĩria kwaria, akiuga mũndũ nĩ njiguĩte maũndũ make maingĩ mũno moru marĩa ekĩte. Nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno moru make marĩa agerete andũ ngero namo. Na no aigua mũthĩnjĩri Ngai ũyũ rĩ, ona oiga ũguo rĩ, Ngai ndaramakio nĩ mũgambo wake mũtheru. No nĩ ũrathiĩ kũmũhoera mahoya mataragocithia Ngai. Neyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩete na mũgambo wa Ngai, no moka kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ mathinĩkanĩtio, nĩ mahũrĩtwo na rũkũngũ, nĩ mahunyũkĩte, ndũngĩmaiyũkia wega. Tondũ wa kĩ? Tondũ wĩna rũgano rwa mũndũ.
Anania ari na rugano rwa mundu gwitwo Saul. No Ngai ndagire kuruta wira uri endire kuruta na mundu gwitwo Saul. Utheri uria waikurukire umete iguru gikora mundu gwitwo Saul ndwacokire uguo moko matheri na ndwatindaniriire na uria kirindi kiroiga, ndwatindaniriire na uria Anania aroiga, na uria andu maratwira Saul cira. Wira uria wokite kuruta ni warutire. Wira uria wokite kiria giokite kuohorwo ni kiohorirwo. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria mugambo uyu wa mwaragiria no kimuria ciuria. Aya ni araika a Mwathani. Ni kuri araika matumagwo makehie thi, na ni kuri araika matumagwo makohore thi. Muraika uria woimiriire Mariamu atumirwo kwi mutumia, no atumitwo oke ohore thi. Atumitwo oke akore andu kombo-ini na kionio njirerie kugerera na haria kuigirira ndumiriri. Uyu atumirwo oke kuri Saul na riokono theri otoria araika mokaga magioka kuohora thi. Mariamu we wina rugano ruria oimirirwo ni muraika uria wamumirire na kumuhe uhoro wa guciarwo kwa Yesu Kristo. Ndikano anjiriria kuona maundu macio. Gideoni akiohora Isiraeli, muraika uria wamumirire gutire muraika ukaga na nduma. Bwana asifiwe sana. Araika guka kuohora ni mari mukufirie wao, ni mari mukinyukirie wao, ni mari murutire wao wa wira. Ngai witu ni mwihokeku. Tarora muraika uria wathire kwa mundu gwitwo Manoa kuri njiriria ahotherire. Ngai witu ni mwihokeku. Na ugakoraga ona ni mahoya coke ringi. Muraika uria woimiriire mundu gwitwo Saul ni muraika otoria wanoimirira andu a Ngai atene. Bwana asifiwe sana. Na kimuithia thino theri munene na mugambo akiuigua na hau hagicenjia na nerataririo wega agithie kwi mutungatiri uyu gwitwo Anania. Nake Anania ni ambiriria kuhoya ihoya ringi ria kuririkania Ngai atena ningi guku ni ahetwo wathani ni athinjiri Ngai aria nene niguo ohithie aria othe makayagira ritwa riaku makihoya. Tiga kumirwo ni Ngai uyu muthinjiri angiathire na mbere na kuoha utungata wa mundu gwitwo Saul. Tabikiria igwe kamraini ka 15. No Mwathani akimwira atiri, no withiire ni gukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire gia gutwara uhoro. Onawe Anania no warie ringi ati ni gukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire gia gutwara uhoro. We withiire Anania we. Bwana asifiwe sana. No Mwathani akimwira atiri, no withiire ni gukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire gia gutwara uhoro wa ritwa riakwa kuri andu a nduriri ona athamaki ona ciana cia Isiraeli. Ugai amen. Kwamurwo ni Ngai na kuigwa mugambo wa Ngai gutimakanagia njira irio kugerera. Ni ugeragira moko-ini ma thinjiri Ngai maraheana rugano rwaku.
nĩ ũgeragĩra moko-inĩ mahunjia Perigamo makũĩ kuma ũnyinyi-inĩ waku na ũkũrũ-inĩ waku. No wetwo nĩ wĩtirwo na Ngai nĩ aramenya nĩ agwĩtire. Na niĩ ndĩ haha ngĩambĩrĩria kũhingĩrĩria. Ĩrĩ no amenya mwathani mũthuri ũyũ aciarĩtwo Gathanjĩ na nĩ mũthuri mũru mũno rĩu wamwĩta na niĩ ndirĩ mũtũme kwĩ ndũrĩrĩ. No ũyũ ndareherwo agererio moko-inĩ makwa atũmĩtwo nginya kũrĩa thamaki. Na rĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agianaga na thamaki ũguo. Wonaga thamaki ta ũngĩthoma thĩinĩ wa Atumo 25 ũhoro wa mũthamaki Agripa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mwĩto wa Ngai. Nĩ 25. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma Atumo 25 yothe nĩ ũkũigua ũrĩa agianire na thamaki aya, ũrĩa agianire na Fesito, ũrĩa agianire na mũthamaki ũcio wetagwo Agripa na Berinike. Nĩ mwĩto ũrĩa etĩirwo. Ndiĩ kana nĩ tũranyitana. Mũgambo ũrĩa aiguire rĩ nĩ watigithũkanĩtio na mĩgambo ya Anania. Nĩ watigithũkanĩtio na mĩgambo ya athĩnjĩri Ngai arĩa maheanaga marũa nĩgetha andũ a Ngai mohwo na arĩa amũre mohwo maherithio mohwo maroretio Jerusalemu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No mwathani akĩmwĩra atĩrĩ no wĩthiĩre nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ũrahe rũgano rwake. Kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrire nĩ amũrire. Kĩndũ kĩrĩa Ngai atheririe nĩ atheririe. Ihinda rĩa gũtherio na rĩa kũigua mũgambo wa Ngai nĩ rĩu. Araika arĩa maroka thutha ũyũ maroka kwĩhia thĩ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa waganu wakwa, nĩ tondũ wa waganu waku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo take tũcokere Kamũranĩria 14 na ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai. Anania nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Njuko. Na mũthĩnjĩri Ngai wa Njuko nĩwe ũninaga iheo cia Ngai. Nĩwe wendaga kũharagania iheo cia Ngai. Na nĩtũthomire ũmũthĩ ũhoro wa Pasuri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ohithirie mũthuri ũgwĩtwo Jeremia. Na ũmenye maandĩko moigĩte nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na nĩwe warĩ mũrori wa athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ. No agĩthikĩrĩria kĩigua Jeremia akĩratha. Akĩmenya mũndũ ũyũ ena ũhoro na mũndũ ũyũ ena kiugo, agĩtonywo nĩ roho wa ũiru ta ũrĩa ũtonyaga andũ mahinda maya. Na gũtirĩ andũ me roho wa ũiru ta athĩnjĩri Ngai na ta ahunjia. Ndĩrĩ ũmwe. Ona we ũrĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aiguire warĩ wa Ngai. Mwĩto ũrĩa Saũlũ etirwo naguo warĩ wa Ngai. Nĩkĩo ona Anania ageria kwaria ona athĩnjagĩra Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthĩnja, nĩ ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Anania onake gũcokeria ũhoro. Nerwo Paũlũ nũ. Ngai witũ arotũkinyia rebo-inĩ ĩyo ya gũtarĩria athĩnjĩri Ngai tũrĩa. Ngai witũ arogũkinyia rebo-inĩ ĩyo ya gũkũma roho wa kũnũha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩithi. Bwana asifiwe sana. No Tuma 14 ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene
niguo ohithie aria othe makayagira ritwa riaku makihoya. Haha retuo mwega muno akigweta ritwa riaku Mwathani. Andu aingi ni gwitua maretua no matarie Anania. No nimekunimithia nginya thamaki, nimekunimithia nginya ciana cia ngenge, nimekunimithia nginya onari amure. No uria uiguite mugambo wa Ngai ni ekuhandwo wega ta Saulo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni araikari haha mararuta wira. Akirwo atia ni Mwathani. Nowe Mwathani akimwira atiri, no withiire, nigukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire. Haha uga amen. Ati nigukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire. Ona wahe njuko ciake, mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire. Ona wahe woru wake, mundu ucio niwe kindu kiria ndithurire. Ona korwa rurite akahana atia, nginya ni ahetwo hinya ni na wathani ni athĩnjĩri Ngai niguo mandĩko maroiga. Na Anania ni oyuguo ukarigwa atiriri, tareke itukunye mahiga, onake tondu ari mũrĩithi na ari mũthĩnjĩri Ngai toko harĩirwo acainĩte. Riu arenda gũtua ni athĩnjĩri Ngai arĩa nene mamuhete wathani eyeherie. Amen. Athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo nĩmekũninithia nginya bũrũri, nĩmekũninithia nginya ciana cia ngenge, nĩmekũninithia nginya andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ, tondu wa njuko iria marĩ nacio. Ngai agĩkũma Anania, Ngai akĩmwarĩria, akĩmwĩra kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire. We no wage gũkĩona, no niĩ nĩndĩrakĩona. Thĩ ĩno no yage gũkuona, no mũgambo ũrĩa waiguire na ũtheri ũrĩa wakumĩrĩire nĩguo ũratũma ũgĩe na hinya na ũcamba wa kũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Tũcokere njuko rĩngĩ cia mũndũ gwĩtwo Anania kana tũkinyie hau. Teke tũcicokerere mũico. Na ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene nĩguo ohithie arĩa othe makayagira rĩtwa rĩaku makĩhoya. Nowe Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, no wĩthiĩre, nĩgũkorwo mũndũ ũcio niwe kĩndũ kĩrĩa ndĩthurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa ũthikĩrĩrie kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki, ona ciana cia Isiraeli. Maandĩko makoiga kamũrĩ-inĩ ga 16, tondu nĩ ngũmuonia ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa atarĩ hingo atakanyamarĩka namo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Anania agĩkĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ, ona ti njuko ngũtwaraga, rĩu no nginya ngĩrute wĩra ũrĩa ngĩhetwo ta mũthĩnjĩri, tondu ekwĩrĩtwo agerere moko-inĩ makwa nĩgetha ndĩmũigĩrĩre moko, tondu nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho ihinda rĩu. No nĩ wa njuko, nĩ wa rũmena, nĩ wa rũthũũro, nĩ wa mũthutũkanio wa iruka. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũtuga. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, atĩ nake akĩgwa thĩ agĩcoka akĩigua mũgambo. Ũguo rĩ, mũgambo ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Saulo aiguire nĩ mũgambo wa mwĩto wa Ngai, agĩthagathagwo nĩgetha thiĩ ahunjĩrie ndũrĩrĩ, nĩgetha thiĩ ahunjĩrie thamaki, nĩgetha thiĩ agakũũre andũ a Isiraeli ũkombo-inĩ. Na Ngai akĩra Anania ona no ndĩmuonetie maũndũ marĩa ekũgerera thĩinĩ wamo. Aigua nĩonetio, ona nĩgĩtiũkire, tondũ rĩrĩ tokorwo nĩonetio we nĩwe kĩhingo kĩa wĩra wa Ngai. Atĩ nĩegũthĩnĩka mũno, nĩekũgerera ruo-inĩ, nĩekũgerera mathĩna-inĩ, nĩekũgerera nditi-inĩ, na nĩaciambĩrĩria na Anania ũyũ. Bwana asifiwe sana. Anania nĩambĩrĩria gũtuĩka obstacle ya kũgirĩrĩria wĩra wa Ngai ũyũ ũkahunjio. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maroiga niwe kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire
gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, ona thamaki, ona ciana cia Isiraeli. Tondũ nĩngũmuonia ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa atarĩ hingo atakanyamarĩka namo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nake Anania agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ĩyo, akĩmũigĩrĩra moko, akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, mũrũ wa Mwathani o we Jesũ ũcio ũrakumĩrĩire njĩra ĩrĩa ũrokĩire nĩwe wandũma nĩgetha ũcoke kuona na ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩrio menye kĩa Paulo kĩarĩ kĩritũ, gĩa Saũlũ kĩarĩ kĩritũ na kĩarĩ na mathĩna. Na kahinda thĩinĩ wa 18, na kahinda o kau hakĩgwa nyamũ itariĩ ta ngaracũ hũthũ ciumĩte maitho make, agĩcoka kuona, agĩũkĩra, akĩbatithio. Haha nĩho andũ aingĩ matendaga kũigua ũhoro wa kũbatithio, tondũ andũ angĩ mabatithagio na gakombe ta gaka. Ndagwĩta John Gĩthirĩ Kenya Bengude maya matigaitĩka. Agĩcoka akĩrĩa irio, akĩgĩa na hinya, nake agĩikara matukũ maigana ũna hamwe na arutwo arĩa marĩ Dameski. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 20 ndamenya no twage kũmĩrĩkia nĩ nene, no ndũmĩrĩri nĩ ũramenyita. Na hĩndĩ o ĩyo akĩrika kũhunjagia ũhoro wa Jesũ thunagogi-inĩ atĩ nĩwe mũrũ wa Ngai. Na arĩa othe mamũiguire makĩgega mũno, makiuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe ũrĩa watũire kũu Jerusalemu aharaganagia andũ arĩa makayagĩra rĩtwa rĩu makĩhoya. Githĩ mũndũ ti kĩmaramari kĩrĩa? Kaĩ kĩmaramari kĩngĩhonoka? Ihinda rĩa kũhonokanio nĩ ikinyu, na gũtirĩ andũ matekũhonoka nginya na arĩa menjera, ona arĩa marĩ irabu-inĩ na arĩa marĩ kũndũ-inĩ gũtiganĩte. No kĩrĩndĩ nĩ gĩkuga githĩ aya ti andũ arĩa aya. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti mũndũ ũrĩa ũraharaganagia andũ arĩa maragwetaga rĩtwa rĩu onao matirarĩgweta makĩhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa aiguire, na nĩ atũmirwo kũrĩ ndũrĩrĩ ici itoĩ Ngai. Nĩ atũmirwo kũrĩ ndũrĩrĩ ici itendaga kũgweta rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itendaga kũgweta rĩtwa rĩo rĩo hinya. Githĩ ũyũ tiwe ũrĩa watũire kũu Jerusalemu aharaganagia andũ, ona nĩ oĩkaine, arĩa makayagĩra rĩtwa rĩu makĩhoya. Naguo ũndũ ũrĩa watũmire oke gũkũ kĩũmbe no atĩ amatware kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene marĩ ohe. Nowe Saũlũ akĩongererwo hinya o makĩria, akĩhota Ayahudi arĩa matũire Dameski, akĩonanagia nama oma atĩ Jesũ nĩwe Kristo. Bwana asifiwe sana. Ketombe tuheo rwĩmbo.
mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio gĩthĩ tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage gũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka ũthakame. Wow, nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Kana Rachel Wagithire. Wagithire. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Githire wa Rachel Wakuria. Amen. Githire ũrĩa wa Rachel Wakuria. Amen. Amen. Na
tuoka gugwitira mahoya muthenya wa Friday ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka oro uyu maria tugakorwo namo kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church. Ugakinya tene nigetha tunyitanire hamwe na tukorwo twi kindu kimwe, tukirianira, tukinyuanira na tukiruta magongona maria Ngai witu tuhaririirie muthenya ucio. Amen. Yes. Ogo nikyo turagwitira mahoya macio muthenya wa Friday tugakorwo na igongona ria gukura marigithathi. Ni ugoka wi hau irigithathi, wi hau na mwana waku ni irigithathi, wi na gacoco gaku karigithathi, ni ugoka nigetha tukure marigithathi maitu. Uririkane Jehova Ngai erire Musa ati thiini wa kiugo giake akimwira nyamurira marigithathi mothe ma ciana cia atumia, mwana wothe wa mutumia uria umite nda ya mutumia mwana wa mbere unyamurire marigithathi. Na nikyo muthenya wa Friday hindi ya monthly prayers ni Rachel Waguria twina Bishop John Githiri turagwitira mahoya macio ma mweri 7 muthenya wa gatano. Oho tugakuririkania ni igongona ria gukura marigithathi na ugakinya tene. Tukambiriria service kuma thaa 2 cia rucini, ugeta murata nake murata agoka na murata. Wi karibu sana na Ngai tukurathime. Ni njui ni mwaigua na ni mwanyita gukura marigithathi ni kwa Jehova Ngai. Marigithathi ni matitwo ni Ngai, ona ithui rekei tutie marigithathi maitu. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ungikorwo wi mabũrũri-inĩ ma nanja kana uri bũrũri-inĩ wa Kenya na mwana waku ni oimagarira na irigithathi, ni ugoka umurugamirire. Gutire muhingo na gutire kigiria kingigiria Ngai atuigue ati tondu mwana murimo kana bũrũri wa nanja nawe wi bũrũri wa Kenya, ihoya ndirikaiguika. Ukuri wa marigithathi ni ugakinyanira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ni ugoka tene tukambiria service thaa 2 cia rucini kuria Theophilus Church Njatha-ini Komoko Friday ya mweri 7. Mugatukora ku. Amen. Mugatukora ku. Ukagora ku. Na ni ukagora ku. Amen. Amen. Asifiwe sana. No turakuririkania uhoro wa mahoya ma mweri 7 mweri uyu turorete, na twatigie thiku cigana, twatigie thiku nyinyi, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni tukanyitanira nawe na tukorwo na igongona riria Ngai witu atuhaririirie rio kuri wa marigithathi. No ndiretekia Ngai ni akareka tunyitanire hamwe nawe na ugagikinya tene. Bwana asifiwe sana. Nitwathoma uhoro wa mundu gwitwo Saũlũ na mugambo uria iguire wa kumwita, utheri uria wamumirire wa kumukura ukombo-ini, no kimutigithukania na uragani, ukimutigithukania na uici, ukimutigithukania na uiti wa thakame, akiohorwo ni Ngai. No horwo ni Ngai ni waigua no kuri andu maheanaga rugano rwake, no guo moigaga niguo kwari. No ihinda riu ritiari ria kuheana uhoro wake, riari ihinda ria kumuthaithanirira, riari ihinda ria kumukura, riari ihinda ria kumuigira moko athie. Na Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muthingu muno. Uhoro wa mundu kugwithio thi ni utheri, uhoro wa mundu kuigua mugambo, uhoro wa mundu kurio kiuria na gucokia, uhoro wa mundu kwamurwo ni Ngai na amurirwo njira,
mwito uyu ni mwito wina ruo, na mwito wina ruo noguo mathina makoragwo me maingi, noguo morito makoragwo me maingi. Bwana asifiwe sana. Uyu ari muraika wa gwita mundu gwitwo Saulu, na ni uigua he handu athire na gitwika ni abatithio, tondu uhoro wa kuiyuririo na Roho Mutheru ni utwaranaga muno no batithio. Akibatithio uragani ugitherera, ugeri wa kanitha ngero ugitherera. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kunyita andu aria amure na kumatwara Jerusalemu marĩ ohe ugitherera, agitwika kiumbe kieru. Na twika kiumbe kieru, andu aria monaga agiuka kunyitana, andu aria monaga ranyarira kanitha, no wacokire kurio na makiambiriria kumuorota na kumunyururia. Bwana asifiwe sana. No mugambo wa kumwita umwirire atia? Confirmation kuri muthĩnjĩri Ngai yugire atia? Kuma kuri Ngai. Muthĩnjĩri Ngai ugitwo Anania ri, kana mutumwa uyu gwitwo Anania confirmĩirwo atia ni Ngai? A confirmĩirwo atiriri, nowe Mwathani akimwira atiri, no withiire ni gukorwo mundu ucio niwe kindu kiria ndithurĩire ni Feso, niwe kindu kiria ndithurĩire gĩa gutwara uhoro wa ritwa riakwa kuri andu a ndũrĩrĩ, ona thamaki, ona ciana cia Isiraeli, tondu ni ngumuonia uria maundu maingihite maria atari hingo atakanyamarika namo ni undu wa ritwa riakwa. Ungiruga hau uke haha verse 21, ni ukuigua kunyamarika kuria ambiriirie kunyamario ni andu a Jerusalemu, makimuorotaga makiuga mundu uyu ni gwitua aretua, mundu uyu ti muhonoku, mundu uyu ni wiororaga na gaira, arenda gutuhenereria tunyite. Bwana asifiwe sana. No kiugo kia Ngai gikamwikira hinya, Roho wa Ngai ukaga iguru riake ukamwikira hinya. Mugambo uria igwire wari wa kumwamura, migambo iria twetereire ariu na ari ithe witu ni aguka kugira kanitha. Uyu wari mugambo wa kumwamura, uyu wari mugambo wa kumwita, ino yari thauti ya kumwira giki nikio kindu giakwa kiria ndithurĩire. No mugambo uria tureterera riu araika ni mugambo wa Jesu akigira kanitha, ni mugambo wa Jesu akiyira andu aria amure. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguthurite na Ngai ni agutwite kindu giake gia gukinyiria andu ndumiriri, no we wituaga Anania, uheanaga ndeto cia andu njuru, uheanaga rugano rwa mundu rutari rwega, ni wendaga kuhingiriria. Ngai aroguteithia na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Rugano rwa Saulu kuma batithio rwacenjietwo Paulo, ni aheanire uhoro muritu muno, na ni aheanire uhoro no camba munene muno. Aiyuritwo ni wega no tugi wa Ngai, na aiyuritwo ni thayo wa Ngai, nake o uria kiugo kioigire ni anyamarikire muno, ni agereire ruo-ini, ni agereire mathina-ini,
niagereire irumi-inĩ nyingĩ, kunyururio kunene, na we wendaga gũtũngana na maũndũ mega. We wendaga ũhonoke wendwo nĩ andũ, wendaga ũtuĩke mũhunjia wa mbarario nĩ andũ. Ndũnyarirĩkaga nĩ tondũ wa ũhonokio, ndũnyamarĩkaga nĩ tondũ wa ũhonokio, ndũiguaga ruo nĩ tondũ wa thuri ayohe. Aya mararuta ũira na makoiga mũndũ ũyũ nowe ũrĩa wanyitithagia andũ arĩa mũrĩa kamaroria ya Jerusalemu, na rĩu nĩwe ũraheana ũhoro wa rĩtwa rĩu amakanagia kũgweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na haha nĩho mbara yaritũhĩire ya mũndũ ũgwĩtwo Ndima thome hau, no tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 23. Na matukũ maingĩ mathirarĩ, Ayahudi magĩthiĩ ndundu mamũrage, marenda kũraga kĩrĩa gĩtirwo nĩ Ngai, kĩrĩa kĩambararirio nĩ Ngai. Matirareka mũraika wa kũnũha thĩ akinye, marenda kwĩyũnũhĩra, tondũ maramenya mũraika wa kũnũha thĩ angĩkinya ũyũ nĩ wa muoyo-inĩ, nao nĩ agũkua mathire. Atĩ na matukũ maingĩ mathirarĩ, Ayahudi magĩthiĩ ndundu mamũrage. Ĩndĩ ndundu ĩyo yarĩ yao ĩkĩmenyeka nĩ Saũlũ, na magĩikara mamuoheirie ihingo-inĩ mũthenya na ũtukũ nĩguo mamũrage. Maikaraga magĩcũthagĩrĩria ũguo ihingo itanjĩra, athuri agima mena nderu irahutia tĩri. Ayahudi aya matirarĩ na matiranyua, maratũngana tũmĩkawa-inĩ, maikarĩte handũ moheirie Saũlũ ho, tondũ marenda kũmũraga. Nĩ ũrĩa kanitha wambĩrĩria gũkĩra, na ũrĩa kanitha wambĩrĩria kuongerereka, na ũrĩa andũ mambĩrĩria gũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Nĩguo ndundu ĩyo yao ĩkĩmenyeka nĩ Saũlũ, na magĩikara mamuoheirie ihingo-inĩ kũndũ guothe angiumĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, mũthenya na ũtukũ nĩguo mamũrage. Nao arutwo ake magĩthiĩ nake ũtukũ, makĩmwagararĩria rũirigo-inĩ, makĩmũharũrũkia na nja arĩ kĩondo-inĩ kĩa mbawa. Bwana asifiwe sana. Arutwo ake makĩmenya ici nĩ irimũ. Ayahudi aya na thĩnjĩri Ngai aya nĩ andũ akĩĩgu, nĩ andũ aritũ, nĩ mekũraga mwathi witũ, nĩ mekũraga Paũlũ. Mwathani arogocwo. Metereire kũgĩe na mairia, makĩmwĩkĩra kĩondo-inĩ, kĩondo kĩrĩa kĩa marigiti, na ndiũ nĩkĩo gĩtũma kĩondo kĩu gĩkorwo gĩkĩrĩtwo ndigi nyingĩ na gũkũ thĩ ithiĩte ũguo cigicagi. Na ndiũria cũcũ wa Mwangi wa kũrĩa Njatha-inĩ, ciondo ici kĩondo kĩu gĩkorwo gĩtumĩtwo ũguo. Makĩona arĩa mang'etheirie harĩa ngĩti-inĩ, ngĩti kwĩna thigari na Ayahudi arĩa moĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, mamwetereire mamuoheirie ho. Ngĩti B ĩna chairman wa kanitha akuoheirie hau na mũtungatĩri, tene ũrainithia mũno kanitha, alafu nĩrenda kũgarũra kanitha, thiĩ igarũragwo igatwarwo kũ. Ngĩti C harĩa meharĩa Ayahudi aya na nderu hake rangi mũtune, imũndũ njũru ciĩna nderu ndaihu. Bwana asifiwe sana. Arutwo makĩona aya andũ matirĩ na itherũ, nĩ mekũraga Saũlũ, no arutwo ake magĩthiĩ nake ũtukũ, makĩmwagararĩria rũirigo-inĩ, makĩmũharũrũkia na nja arĩ kĩondo-inĩ kĩa mbawa. Arutwo makĩmwĩkĩra kĩondo kĩu kĩa marigiti. Kĩondo kĩu nĩ wakĩona, gĩkũnia kĩu gĩkuaga marigũ, gĩgakua nyanya, nĩ kĩnene, nawe no ũiganĩre, ta nĩ ũrĩthima kĩa mamu wanyu, ta nĩ ũrĩgeria kũingĩra kĩa mamu wanyu kĩondo kĩu wone ũrĩa gĩkĩnene.
Kiu nikio kiahonokirie mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio kiahonokirie mundu wa Ngai. Arutwo makiona mundu no tumukuire na gikabu, tumutue marigo, tumutue thukuma, tumutue spinach, tumukuwe uguo ithui na riu ni utuku. Uguo na matingiatindira makiro meciragia ati aya ni andu ni muthuri, aya ni athuri aria theki makuagira andu ao irio moima marigiti. No ni mundu wa Ngai wi kiondo-ini kiu ugwitwo Saul. Makimenya tutigera gate ya mbere ona ya keri ya na thutha ona ya mwena tutigera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiondo-ini kiu magithie rugiri iguru makimwagararia rugiri-ini ruu ni maundu maria kwiriirwo. Bwana asifiwe sana. Ni maundu maria kwiriirwo Hakamari-ini ga 16 tondu ni ngumuonia uria maundu maingihite maria atari hingo atakanyamarika namo ni undu wa ritwa riakwa. Ni ritwo nginya nake ni njuye kiondo-ini gahi maundu ma ni ngwiriirwo. Arume maguite takio na tamarigu akiagararirio mwena wa nanja ni athuri ni arutwa yake. Nacio thuri cia kanitha igitigwo hau ingethetie na thĩnjĩri Ngai magitigwo hau marugamite makarigwo mundu uyu katakomaga. Bwana asifiwe sana. Matigirwo marangĩire ruhuho. Ngai ni atharire kiria kwendaga guthara. Ngai aroguthara na Ngai arogutumira. Bwana asifiwe sana. Bawa yaku ya gukua to nginya ukuwe ni ngari urangiritwo ni mabodyguard. Bwana asifiwe sana. To nginya ukuwo ni marenjirofa ati ugitharwo. Ngai ni amuraga kiondo agagitua ndege. Amen. Uyu niwe Ngai uria twaragia uhoro wake. Ngai akamura kiondo. Ndunetio tigiti wa kiondo, ndunetio maguta marenjirofa. Bwana asifiwe sana. Na kwa jamani nginya gitire na matawa no ni kiramurikirwo ni utheri wa iguru. Ngai toro tuiguirira tha. Ngai agitua kiondo giki mbawe no ngari. Andu metereire ati gikundi kia Paulo giko gikiuma haha no ritu munene na ngari njiru na thuti njiru na macicio ngi macicio marugamagirira ki. Bwana asifiwe sana. Agikorwo atwirwo marigo tene. Haleluya. Agikorwo atwirwo kiondo gitwirwo ndege tene to niki gikegeraga riera-ini. Niki kigeraga riera-ini andu a Ngai. Mwathani agoco muno. Uguo na ndege no ituo kiondo na kiondo no gituo ndege ni Ngai. Tondu Ngai ndari njira atangigera. Akioyo na iguru agikuo uguo kindaya uria mandiko moigaga. Akiagararirio rugiri-ini. No menyero ari nginya na ataro ari nginya na hari na laser. Akugirie mici ndikore ndikaiye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hari nginya na ekiritwo itagwo electric fence ya thitima. No Ngai ndaramakio ni macio. Ngai itu ni mwihokeku. Iyo risa tiwe rangiraga mundu ndakore kana ndakoime ni Ngai ukurangiraga. Haleluya. Geti ni umenye kwina thu mwena wa nambere na wa nathutha. Ngari ciaku ni iramenyeka iria ni ngari yake akiuma ni tukumenya ona iria bunda ni yake ona iria barathi ni yake
Chabojet. Ngai nĩ atuaga mbawa ndege ya gũkua andũ ake. Ngai nĩ atuaga kĩondo. Bwana asifiwe sana. Agatua kĩondo gĩa thoko mũgithi wa kumagaria andũ ake tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa 26 nake akinya Jerusalemu rĩ akĩgeria kwĩgwatania na arutwo nao othe nĩ mamwĩtigagĩra nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũrutwo. Ona arutwo matiĩtĩkagia. Ũmũthĩ ũyũ tarĩ nyonaga gĩtonga kĩngĩhonoka gĩtharanagwo nĩ ahunjia gũtharanwo. Wende kwahonokete mũndũ wetagwo Kamles Party Kenya etanagio na ahunjia othe. Ndiũ yathire kũ brother Paul. Ndatigĩire agĩtwo brother Paul. Tondũ ciena indo nĩ kwenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũngĩhonoka kĩmaramari gĩtongu ahunjia mendaga gwĩtanio nakĩo. Kũngĩhonoka kĩmaramari gĩthĩni nĩ wa mũhunjia ũcio na kũu macinani na kũu. Acio nĩ ahunjia arĩa na hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No kũrogohitie kũhonokia gavana ũiyĩte mbeca cia kaunti ciothe. Ahunjia moiga Ngai ndohoraga. Mũraithe witũ nĩ ũrohorirwo nĩ Ngai. Nĩ gavana ũiyĩte mbeca cia kaunti kana seneta. Ucio hoyagĩrwo nĩ ahunjia othe. We ũrotuona kũu raini-inĩ. Ngai witũ nĩ wĩtaga. We wahonokirie Paulo. We wahonokirie Saũlũ. Nĩ kĩmaramari kĩiya mbeca cia thirikari. Kĩahonoka. Kiu ahunjia othe megĩritanagia na kĩoguo. Amen. Nginya nani we. Rĩgacio no njage raini-inĩ. Ingĩkorwo hau. We omenye mũndũ aiya bilioni 2 cia kaunti ucoke wĩ mũtungatĩri na wĩna kara ya gwĩkĩra ucoke ũmũtigie ũguo ũthiĩ uine rwĩmbo atĩ moko matherithie ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Ingĩthi kũrũinĩra hau atĩ moko matherithie ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Nĩ gũthi kũmĩrĩria ndugu ũcio kũmwĩra ikara wega Ngai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na gĩkĩ gĩticokagia. Tacakayo nĩma. Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Mwathani rĩ. Ona reke arĩ ũtukũ ngũthiĩ toro. Mwathani arogocwo. Na ngai tũkarĩkia ũhoro ũyũ wa kĩrĩa no ũhoro ũrĩa ngwendaga tũnyite nĩ wa kuma Atũmwo 9:5-6 nginya 9. Nĩ ũhoro wa mũgambo na nĩ tũnyitĩte. Ũyũ ũngĩ rĩ nĩ mũgendi wa tũgĩthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Mamũragwo ũtukũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na thengie gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ arĩithi to twĩna gĩko. Ngai nĩ tũkwĩhĩtie na tũgagũkararia na tũkoina watho waku. Bwana asifiwe sana. Nake akinya Jerusalemu rĩ akĩgeria kwĩgwatania na arutwo nao othe nĩ mamwĩtigagĩra nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũrutwo. No we Baranaba akĩmuoya akĩmũtwara kũrĩ atũmwo akĩmera wega ũrĩa eyoneire Mwathani njĩra-inĩ makĩaria nake ona ũrĩa ahunjirie ũhoro na rĩtwa rĩa Jesũ kũu Dameski omĩrĩirie na ndarĩ ahunjia rĩngĩ. Wĩra wake warĩ wa kũgia na kũnũha. Bwana asifiwe sana. Ona to Moses nginya Daudi
nä kä rirwo kä ondo nä må ka akä kåragwo nä bathainå wake wetagwo Saũlũ. Ũguo kä ondo nä kä rä na connection njega na ũthamaki wa Ngai. Amen, haleluya. Ngai witũ nä atũteithie mũno, na Ngai witũ nä atũhotanĩre. Ngai arokũra andũ ake, Ngai arokũra arĩithi, na Ngai arokũra hunjia, arongũra onaniĩ Mwathani, na Ngai arokũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtuaga kĩondo ndege na ndorio nĩ mũndũ. Ugai amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo woigirwo nĩ Paũlũ na hĩndĩ ĩyo akĩuga rĩ, nĩ mũthuri mũkũrũ no etereirwo akoragwo. Atũmwo na arutwo mamũrora ũguo makarĩra, mamũrũthĩrĩria ũguo makaigua kĩeha kĩmera iganwo-inĩ wega wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũmũtigĩra, wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũroikaraga hamwe na inyuĩ, wega wa Ngai witũ ũrotwaranaga hamwe na inyuĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmũtigĩra nĩ nginya wendani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Makĩmũhĩmbĩria agĩthiĩ gũtaranĩrio na arĩa manahurũka. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.